twakinya riu ni muhikania na ndi haha mbere ni sanini haha mbere na thuti ndu woke na muhiki kugema muhikania kugema tukinyitwo ni borithi Monica isani riu ikigwo kando ng'ani ina muhikania na ina muhikania o hindi cia turekeria ri ni isani uria yumagira barabara inyitira mire maguta thira ndire maguta thira uria mundu umwe wothe uhikani wahikania onoko ti kihiko gia kanitha kuri uria akoragwo akirigira no riu tondu ithui twake ni kihiko-ini gia kanitha ri na ni twathi honeymoon ri hari uria nderĩgagĩra uria ndakorire ete tiguo kwari agire nda ya mwana ucio nie ndamenyaga ena nda na majirani ndakwirire ndanjirire uria mutumia athiaga thimwo mundu wa mbere kuhurira ni muthuriwe kana boyfriend akamwira gwathi uno nie ndamenyaga na majirani na andu ati ena nda Ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya Metha ya Kagoni. Ni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ni ngatho ni gusubscribe. Angikorwo ndu subscribe ite ngwenda kwambiriria na gukwira tu please etekira go subscribe. Hau andikitwo subscribe become a part of our YouTube community uto subscribe ire. Na muthenya wa umuthi I am so happy tondu ndina muthuri ukite kwiaria kwiiturura haha metha-ini ya Kagoni. Mukoragwo mukinjira muno no atumia mokaga urehaga atumia no ni ngwiraga kuona muthuri gikoragwo gikibarwa kinene muno, and that is why I'm so excited kugia na muthuri umwe ukite gutucerera na nitugukorwo tukimenya arauga atiriri nie ndeta muthuri nie ndigwitikira gukwira kana nie ndaugire ndigwitikira gukwira kihiko-ini giakwa ni maundu maria nyonete. Muthuri uyu arauga anehurira nguo tirimwe anehurira nguo ciake tirimwe anerugira na tirimwe kana meri anaimwo na maundu mangi. Nitukumenya muthuri ucio no mbere ndaya metha ino tumiambite thiini wa mukawa wa Turi Gardens na guku mwena wa Kiambu barabara-ini ya Kiambu Kanunga na guku uguo ni ngwiraga no uke guku for lunch dinner urehe murata munywe gacai no muke guku for garden wedding photo shoot no muke guku for team building no muke guku kurehe ciana cianyu ithake maundu ni maingi mungikira guku and above all ni kundu gukirite wega muno no uke even for a retreat or for a reflection ndu wohoro makiria cikoluye haha uguo gucokeria ciuria ciothe we nacio. Oroho our main sponsors AMG Realtors tugakumenyithia turi na project tureta Kikuyu Breeze kuria mwena wa Kikuyu ni barabara-ini ya kuma Mutarakwa guthie Dagoreti 50 by 100 ni size ya broti ici kundu gwakitwo wega muno. Broti ino ni kurigicerio na ruthingo rwa ihiga ni gugwikirwo street lighting barabara ni guthondekwo wega muno mai na thitima cireku it's ready to build mwiroreri na ni undu na maundu macio mothe mekwo of course bei ni kuhaica ukira uria urenderio kwa ihinda riri. So urira Martin obuku broti yaku thaici tunginya ukorwo na mbeca ciothe by the way ngwiyire thiri no urihe cash akorwo wina ciothe na no urihe kahora ubuku thaici mbere ya maundu macio mekiritwo nigetha ukorwo ukioya broti iyo na bei ithi. Oroho ni urenda gucera kuria mwena wa Masai Mara ni ndiraigua muri na ciama cia couples na ni Masai Mara would be very good for you as a couple guthie gucera ku Masai Mara mwionere uthaka uria uri kuo thaici kuria mwena wa Masai Mara kumana na migration ya wild beast kuma Tanzania nginyagia Masai Mara. Packages ni itiganite kuringana na uria we ukwenda na tondu ndihota gukweretha package one by one itikira kwaraniria na Bountiful Safaris na namba ino tukwandikiire haha uguo. Now muthenya wa umuthi Metha ya Kagoni njitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Simon Kioi Kariuki. Karibu sana Simon. Thank you Monica. Simon, turero athuri ni mararwara mirimu itiganite ucio ni uhoro wa ma ya ginyagia ya meciria uhoro wa mo no gakora muthuri ni oya kahiu atheca mutumia atheca ciana ikira mukanda ngingo family yothe athira tondu mutie yaragia mukuaga na maundu. Simon wanarwara twambiririe hau
wanarwara we wanekora na challenges cia kihiko nginyagia ukarwara? Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho Monica nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke thĩinĩ wa platform ĩno yaku. Nĩ ndũrĩte nyonete metha ya Kagoni na ngona Monica Kagoni, no ũmũthĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie station ĩno ya Monica Kagoni ngatho nĩ tondũ wa kũniarĩka. Njũke ndĩ ta mũthuri tondũ athuri twĩragwo tũtiyaragia. Rĩu njũke ndĩyarie na nyonie athuri arĩa angĩ atĩ nĩ mabatie kwĩyaria. Athuri nĩ matie gũkwĩra ihiko-inĩ na to ihiko tu, athuri nĩ matie gũkwĩra mathĩna-inĩ. Kwĩragwo atĩ thĩna ũmwe ũngĩtuĩka wa kwario no wagĩre, na nĩkĩo hihi andũ nĩ makoragwo makĩaria ũhoro wa athuri atĩ matiyaragia. Na rĩngĩ athuri rĩngĩ nĩ marĩ kamwĩtio Monica, no kaigo keho, na rĩngĩ ũgakora mũthuri akuĩrĩire handũ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩyaria. Rĩu niĩ ndĩ ta Simon rĩ, njuge atĩrĩrĩ, na njĩtagwo Simon Kariũki, gwitũ nĩ mwena wa Moro, mwena wa Naikuru. Na Moro nĩ mũrathuranirio wega, gũtirĩ haro. Na gũtirĩ haro, nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ kwĩna thayũ, na thayũ ũcio nĩguo tũrahoyaga. Gũkorwo kwĩna thayũ. Na rĩu ngiumĩte mwena ũcio wa Naikuru, gatagatĩ ka Elbagon na Njoro. Karibu sana Simon. Thank you. He kĩũria ngũrĩtie. Thank you. Kana wanarwara nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩhiko? Just briefly mbere ya tũingĩrĩte rũgano-inĩ rwaku. Monica nĩ ndwarĩte nĩ ũndũ wa kĩhiko, na no njuge atĩ nĩ ndwarĩte ulcers. Cigathiĩ cikakĩra, cikaingĩra tu nyamũ ĩtagwo H. pylori. Na kanyamũ kau getagwo H. pylori, andũ arĩa moĩ ũhoro wa H. pylori nĩ kĩndũ kĩũru mũno, no gĩgũikie nginya irima-inĩ. Ndwarĩte niĩ mbeca iria ndũmĩrĩte Monica na thibitarĩ, na especially Kenyatta Hospital, tau nĩkuo ndũrĩte mĩaka yothe. Ndũrĩte thondeketwo nyamũ ciĩtagwo ulcers, cigathiĩ ũguo cikahaica, cigatuĩka H. pylori. Kuoguo kĩhiko-inĩ, no hote kuga kĩhiko-inĩ, niĩ ndĩ ta Simon, nĩ ndwarĩire kĩhiko-inĩ, nginya ngaigua kwĩ nĩ ngũgũa kana nĩ ngũkua nĩ ũndũ wa kĩhiko. Simon, mbere ya tũingĩrĩte rũgano-inĩ rwaku, nĩ ũkũnjĩrĩte wĩ deacon thĩinĩ wa kanitha wa PCA. Ũguo nĩguo kũrĩ? Ndĩ deacon, na nĩ ngoretwo ndĩ deacon mĩaka 11, tondũ ndatuĩkire deacon thĩinĩ wa kanitha wa PCA kuma 2007 nginya 2018. Kuo tũraria ũhoro wa mĩaka 11 ndĩ deacon. Haya, hau nĩ ngwendaga tũnyite nĩgetha mwĩroreri, mũthuri ũratwĩrorera, ũnyite mathĩna ma kĩhiko matirokĩra o andũ a kawaida, marokĩra nginyagia arĩa marĩ kanitha-inĩ harĩa gatagatĩ, no makaga kwario, kanitha ĩgĩtuĩka nĩ gũcamba, you know, maũndũ ta macio ũguo. So Simon, tũkĩambĩrĩria, ũtũrĩte kĩhiko-inĩ mĩaka igana? Kĩhiko-inĩ gĩakwa ndũrĩte mĩaka 11. Mwaka 11. Tondũ twahikanire na mũtumia wakwa tarĩki 4 mweri wa Dithemba 2010. So mĩaka 11. No rĩu mũtirĩ hamwe? No rĩu tũtirĩ hamwe kuma 2018. Kuma 2018. No nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria tondũ 2018 mũtumia ũcio wakwa twahikanĩtie 2010 nĩoire magũrũ akiuma gwakwa na mũno akĩndiga ndĩ mũrwaru. Haya, twambe tũrũgamĩre hau. Mũtumia ũyũ waku wahikirie 11 years ago, muonanĩra kũ? Muonanĩra kanitha-inĩ kanĩkũ? Tuonanĩire kanitha-inĩ, no njuge tuonanĩire kanitha-inĩ wa PCA wa Gĩthũrai gĩa 45, na andũ arĩa moĩ Gĩthũrai gĩa 45 ĩtagwo PCA Mũkinyi. Nĩkuo tuonanĩire, na ndiarĩ member atĩ wa Mũkinyi, ndarĩ wa kanitha ũngĩ, no ngĩcoka o kũu Gĩthũrai-inĩ rĩ, ngĩjoin kanitha ũcio wa Mũkinyi in 2005, na ngĩona kairĩtu kega, karĩ ga choir, karĩ ga youth, karĩ ga praise and worship,
na ningĩ makiria arĩ mũmemba wa Umas Guild. Kahegil dia ingiragwo nĩ tũirĩtu tũnini. No ingĩragwo Monica tondũ kũringana na ũrĩa nyonete nĩ kwĩna airĩtu aingĩ mũno makoragwo maingĩrĩte Umas Guild, na Umas Guild nĩ kĩama kĩega mũno na gĩthĩ ng'ima, na nĩ gĩkoragwo gĩ kĩama gĩa atumia thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa PCA, kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnyitĩra to airĩtu tu, ona atumia arĩa hiku, arĩa nini na arĩa akũrũ, na ĩgateithĩrĩria mĩciĩ na nginya kanitha. Haya, so 2005 nĩrĩo wamuona. Nĩguo ndamuona. No muoka kũhikania 2010. Yes. So all this time ndumuonaga na ndũgũ ya kĩwendo. All this time ndimuonaga na ndũgũ ya kĩwendo. Ndamuonaga mũndũ very active member thĩinĩ wa kanitha ũcio, tondũ no njuge arĩ active member na wahetwo gĩtĩo na wetĩkĩrĩkĩte. But come 2010, 2009, tondũ hau nĩho ingiuga atĩ rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ ya kuma 2005 nginya 2009 rĩ, twaragia o general talks, tondũ ona ndarĩ mũyuthi, ndaingĩra kanitha-inĩ wa peace ndatuĩkire mũyuthi, a very active youth, ngoretwo ndĩ mũyuthi mĩaka ĩyo yothe, ngĩsupportaga youth na ũhoro wa kũina, nginya ndĩ mwarimũ wa youth maita maingĩ, na kuoguo twaragia na mũthoni na mũirĩtu ũyũ ndĩreta mũtumia wakwa, maũndũ ma general talks. Nĩ ha wambĩrĩria kũmuonera no atuĩke mũtumia? Harĩa ndambĩrĩirie kũmuonera rĩ nĩ 2009. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndatakirwo nĩ mĩkora Gĩthũrai, na ngĩatakwo na mwatakĩre warĩ mũritũ mũno, na tondũ ndarĩ ndikoni na ndarĩ wa active member mũnene mũno, na ndarĩ nginya ona mwarimũ wa youth ndamabundithagia, no ti kũruta nyĩmbo citũ nĩ iria cina andũ, ngamabundithia ũrĩa tũkũina rwĩmbo rũu na mũtaratara mwega kanitha-inĩ rĩu ndanyita. Kuoguo rĩ 2009 rĩ tukiona ngĩatakwo nĩ mĩkora, na tondũ ndarĩ ndikoni, kanitha wa PC no nyende gũcokeria Ngai ngatho atĩ kuma district-inĩ itũ ya Wendo, mahinda macio yetagwo Wendo, nĩ support na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ mokaga gũkuona? Nĩ mokaga kunyona nginya yuthi. No rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩgetha njoke kĩũria-inĩ gĩaku Monica, nĩ ha tuonanĩire rĩ, tuonanĩire 2009 mũthenya ũmwe okĩte gũcerera sister yake o hau Gĩthũrai Progressive, akĩra sister yake atĩrĩrĩ nĩ kũgera, athiaga kuaya, akĩra sister yake nĩ kũgera gwa Simon menye ũrĩa arenderea, na kuoguo agĩũka gwakwa. Ũkuona rĩu we wika? Nyika ũguo. Ndanoka atĩ me yuthi? Hĩndĩ ĩno ĩngĩ mokaga marĩ aingĩ yuthi, hĩndĩ ĩno ĩngĩ mokaga gĩkanitha, no rĩu mũthenya ũyũ rĩ oka nyika ũguo, oka kuona Simon ũrĩa arenderea na ũrĩa arathiĩ akĩhonaga, na kuoguo agĩũka akĩngora ndĩ nyika, tũkĩaranĩria ona tũkĩaria maũndũ maingĩ, nginya ũhoro wa ũrĩa Gĩthũrai gĩthũkĩte, maũndũ macio mothe, na agĩcoka twĩtigana akĩnjĩra nĩ ũkũigua wega, Ngai mbere, na tũkĩhoya. Agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ practice cia kwaya, tondũ athiĩ practice cia kwaya, no acoka athiĩ rĩ ũkĩambia kũmwĩciria? Ngĩambia kũmwĩciria rĩu na njĩra ĩngĩ ĩrĩa itaramwĩciragia mbere. No igua na kũu marokaga marĩ aingĩ, no rĩu haha nĩ okire nyika, no okire tene ta thaa 7 ũguo. Koguo nĩ mwatinda? Nĩ twatinda tondũ arĩthiĩ practice o hwaĩ-inĩ handũ 11 na kũu. Kũu nĩ twaririe maũndũ maingĩ, ngĩona mũirĩtu ũcio nĩ kwagĩra. Mũirĩtu ũcio nĩ mwega. Nĩ ũkũmũhe date? Ndĩmũhe date. Rĩu tũroka kũingĩra rĩrĩ 2010 January. Ngĩmwĩta. Nĩ wahona? Nĩ ndahona. Nĩ waheana date? Rĩu nĩ ndacoka kanitha, na ndambĩrĩrio ũhoro wakwa wa ũtungata kũrĩa youth-inĩ, gũbundithania nyĩmbo na kũina na maũndũ macio, nginya PCMF ya Mũkinyi Gĩthũrai no ĩheane ũhoro wakwa atĩ I am very active member, na nginya kanitha-inĩ wa Mũkinyi wothe no ũheane atĩ Simon nĩ mũmemba very active. Kuoguo nĩ ndamwĩta 2010
nä ndona nä mwega na ngä mwä ta date ya mbere ya mbere nä egå ka na må ndå å ngä å rä a kwä ragwo ta å rä a maini wa rwä mbainaga woka date na må ndå å ngä å kamenya tå tie hamwe nawe å rä a karä må gä okire wika wenda å kä na må ndå å ngä aka nä amenyaga date å rä a cikorwo cihana okire nyikanga kä mwä ta å rä a andå makiugaga for a coffee of tea kä mwä ta na agä å ka na kä må he nä tondå ndä ramwä cirä tie na gå kå mbere koguo ndiarä na maå ndå ma gå te mahinda gå tinda tä ngä gerera na kå rä a ngä rä bainä ngä mwä ra å rä a ndä renda nä ndakuonire na ä må ndå bata ä må ndå mwega maå ndå macio mothe marä a mwanake akä aragä ria namo ngä kä maiga metha-inä kuma hau rä ngä kä mwä ra å rä a ndä renda ngä mwä ra niä korwo no wä tä kä re no nyende å tuä ke må tumia wakwa date ya mbere å augire atä ndaregire moni wä wa ngai we wä wa ngai ndaregire akiuga nä sawa ndaregire na nä onani rä ndiagä cokia ngatho tondå ndanarega tondå rä u ningä korwo nä akä regire nona nä gä barå kä ngä ningä u nä wakäona nginya mbeca cia covid nä ciåra na nginya date nä yakä å ra koguo ndaregire na kuma hau nä gå kwä ra Monica ete twambä rä irie rä u nä tondå tå koretwo twä kanitha-inä we akoretwo active member kuma guild na kå guothe ikundi cia kanitha ciothe o tani o taguo rä u nä mwambie gwä ka å hiki rä u tå kiuga njä ra ä rä a njega ya gå tuä ka må thuri na må tumia nä gwä ka å hiki na tå kä ambia mä cemanio tå kä ambia process iria ciambaio gå thiä kuona kwa aciari na maå ndå macio mothe na tå kä ambä ria nginya gwä ciria nä ekå tå rå gamä ra å hiki na maå ndå macio mothe Monica na mwekire å hiki rä twekire å hiki witå tarä ki 4 December 2010 so kuma date ya mbere Januari nä mwaikara mwaka må gima koguo na no må ramenyana tå raria nä mweka å hiki nä mwathiä honeymoon kana må kuga ithuä tå rä a gä thomo maå ndå macio nä mathä ke twambä rä ria må tå rä re nä twathiä honeymoon mwathiä kå na nduge honeymoon ĩrĩa yarĩ nditũ mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ ũrĩa ndeciragia tiguo ndakorire tondũ kana ũrĩa ndacemanirie naguo rĩ na nĩ watũma njĩe ikombe thĩ nĩ ũrĩa mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Kamande augire atĩ ĩka ũhiki no honeymoon tũgathiĩ nawe. What do you mean? Tondũ twekire ũhiki tarĩki icio 4 December ya 2010 ona gũtuĩka mathĩna ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na mathĩna mathaa ma rũcinĩ mũthenya wa ũhiki mathĩna ma kuga atĩrĩrĩ atĩ nginya mũi wa video ndathire kũrĩa mũhiki arĩ kĩroko video-inĩ yanyu mũtire gabica karĩa kanetie curĩtio tũratũ video ĩyo ona okorwo ĩho yoirwo na thimũ na no mũndũ werutĩire hĩndĩ ĩyo na 2010 nĩ kwarĩ thimũ cioraga no kwarĩ thimũ Ngai no ateithĩtie andũ makagĩa thimũ na thimũ cia hinya kuo no harĩ mũndũ ũmwe woire thimũ ĩyo ya video ĩyo ya mũhiki akĩgemio na kuoguo nĩ tondũ ndokire rĩ rĩu mũhiki nĩ akĩrakarĩte no nĩ agĩcokire agĩkena thutha-inĩ tondũ nake rĩu mũndũ wa video kũrĩa kanitha-inĩ rĩ nĩ akĩrĩ kuo na no nyende kuga thĩna ũngĩ wakĩrĩ kuo Monica nĩ atĩ na niĩ nĩ ndathiĩte gũtũnga mũhiki na ngatũmĩra nyamũ ĩtagwo ngari ya Nissan tondũ ithuĩ gwitũ ũrĩa tũmenyerete mũhikania nĩ agĩraga mũhiki na ndũgamĩrĩri makagĩra mũhiki rĩu niĩ ndatigĩtwo kanitha-inĩ njeteire my aunty maumaga mwena wa Girigiri na Naikuru ĩrĩa mokire rĩ tũkĩona Nissan tũkiuga tũbuate mũsafara wa kũgĩra mũhiki tũkĩgĩra mũhiki rĩ twĩcemania na mũhiki ona nĩ gũka aroka tũkĩhũndũka twahũndũka rĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ngũranĩte na kũu Mũrang'a mwena wa Gatanga rĩ tũkĩhũndũka rĩ twĩkinya harĩa hetagwo Ngoigwa
twakinya riu ni muhikania na ndi haha mbere ni sanini haha mbere na thuti ndu woke na muhiki kugema muhikania kugema tukinyitwo ni borithi Monica twanyitwo ni borithi reke ngwire ni sanini wikigwo kando ng'ane ina muhikania na ina muhikania na muhiki ithuĩ tucemanirie nao rĩu ona mathire nĩ athire kanitha-inĩ nĩ twanyitwo twatetire hau nginya tũkĩhũa mata nĩgetha twĩtĩkĩrio tondũ rĩu twanyitwo nĩ thigari tondũ nĩ Sunday na license nĩ expired twahũire mata hau mwisho thigari cigĩtĩkĩra gũtũrekeria o hĩndĩ cia tũrekeria rĩ Nissan ũrĩa yumagĩra barabara ĩnyitĩra mirĩ maguta thira ndĩrĩ maguta thira na muhiki kanitha-inĩ muhiki kanitha-inĩ ainĩirwo muhiki toyo andũ macũngirie muhiki nginya manoga rĩu ona menda kũrĩa mainũke rĩu ona andũ maroria kũrĩ ona kĩhiko kana gũtirĩ muhikania rĩu ndakĩagire rĩu nĩguo andũ ao matironeka rĩu thigari ici gũtũnyitĩte rĩ rĩu ningĩ nocio ciatuĩkire ũteithio witũ wa gũtũteithia na maguta betũrũ cigĩtwĩtĩria nduthi hĩndĩ no kwarĩ nduthi nĩ hĩndĩ ciambĩtie kuma cigĩtwĩtĩria cikĩrehe nduthi ĩkĩrehe maguta ma 200 tũkĩmĩnengera tũgĩkĩra ithuĩ twĩkinya kanitha rĩ mũhiki aimbĩte kũimba na andũ rĩ andũ ona mena gũkũ barabara nĩ manogire rĩu ona marĩa mainũke ka kũrathia matiramenya no nĩ ngwĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ twakĩkire maũndũ macio mothe na kĩhiko rĩu kuma hau gĩkĩagĩra nĩ twanyitithanirio rĩu reke tũke haha honeymoon na ngwenda twambe tũrũgame o hanini tu tondũ nĩ ũrauga maũndũ marĩa wonire honeymoon karĩ marĩkũ macio wonire ke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. That's powerful testimony to how we operate. I would not consider buying land from anyone else other than AMG Realtors because they have given me peace of mind. Buying land with AMG was straightforward and honest. They deliver what they promise. Owning this land is a dream of a lifetime come true. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. Getting a title deed in 60 days is a tall order. Indeed, it's a tall order. I got it in time before even the 60 days matured. AMG couriered the title deed from Kenya to Atlanta within a couple of days. Their service is top-notch. Thank you, AMG. Thank you, AMG. AMG Realtors, your land, your future. Haya, turacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ. Metha ya Kagoni tũnyitĩte ũgeni Simon Kariuki na Simon yokire haha na message ĩmwe. Athuri tigai gũkĩra nyũmba mũkuĩre hiko-inĩ cianyu. Kama kuna shida, sema kuna shida. Simon, ũratwĩra nĩ mwathiĩ honeymoon. Atĩ ũrĩa werĩgagĩrĩra tiguo wakorire. Kagwathire atĩa? Ũrĩa mũndũ ũmwe wothe wahikania onoko ti kĩhiko gĩa kanitha kũrĩ ũrĩa akoragwo akĩrĩgĩra no rĩu tondũ ithuĩ twake nĩ kĩhiko-inĩ gĩa kanitha rĩ na nĩ twathi honeymoon rĩ harĩ ũrĩa nderĩgagĩra ũrĩa ndakorire ete tiguo kwarĩ na gĩtũmi nĩ gĩkĩ
riu reke tuke haria muthikiria ngenyita wega ri njari haria muthikiria ngenyita wega ri haria heragwo horo wa keki haria heragwo horo wa keki keki Simon no waheirwo no waheirwo au ni ho riu turi no njuge ati to twekire Saturday utuku ucio ri twakireire o hoteli imwe thiini wa Githuro thiini wa Thika Road nigetha muthenya uyu ungi wa Sunday turoke guthi kuria twathiaga honeymoon kugo horo wa keki hindi yo ni gwa keki Saturday no ireme moni kona ni undu wa minoga no ireme na riu yakire mari na keki no ndwarite mbere yo ona ndiarite ona tutie twahutania ni kuiga uthingu no theru niguo tutie twahutania ona tutie twerane tukuhutania kugo keki ndiakiriire muthenya ucio ni tuke riu Sunday themo ya ni mwaki no guka themo ya tukorire kuria twathiaga honeymoon rucini rwa tene kugo ni guta tumite miena ya Thika Road thaa cigana tumite tene muna ku thaa 11 tondu themo ya tukoire twathia mwena wa Naivasha ya mukorire Naivasha na tukoire Naivasha kugo twakiumite nguriuriu iria mwikuugaga ati mundu ma tene ya tukoire Naivasha kuma hau tugithie kuria twagithiaga ndendo muthikiria amenye turi haria ha keki Sunday ni mwakinya Naivasha thai twakinya Naivasha ona twake tuwe twakinyire kindu thaa igiri kuria twathiaga na Monica ni urakimenya andu aria magikite mathia honeymoon nyumba cia honeymoon kana no ta nyumba icio stire iti ta ici tuikarire cikoragwo na kametha ta gaka na Bible na gitanda haria na slippers na tauro ni undu wa maundu maria magukihanika ni undu wa maundu maria magukihanika kuku gutire ndo maundu maingi kuguo riu nuona Sunday riu Simon aragietera horo wa keki Simon aikarite uguo keki riu wikarite o tondu ni mwakinya keki kirema muthenya wa Sunday gugithia niki kwaremire tondu wa riri Monica watwike ni akinoga ni undu wa thabari ino ya kuma Nairobi guthi Naivasha gukiuma Thika Road nginya Naivasha ni wega riu reke tukiinge riu utuku wa Sunday na ni mwakinogoka muthenya mugima tutiakinogoka muthenya mugima utuku wa Sunday naguo ri uhoro wa keki ri ni warema we ni we waremwo ni ona ndiwetereire muno uria twi nake ni aremwo na ndanaremwo ati ni gutwika ati ni kurwara kana gwatwika ati hari kindu gitariho aca ni kurega oro uguo utuku mugima tondu muthenya gwatwikaga atiriri muthenya kwina utheri na maundu ma mendaga ni maduma ni menda head private kidogo kagotari katini usonge katini otiari reke tukiya ciumu gutiakire tondu gutikoragwo ri tumia ya kanitha turia maundu maingi reke tukiya ciumu gutiari kateni tugicokie no riu ri kwa itwikire muthenya ri no kureme tondu wotheri muno utheri ti mwega utheri ningi watukana thitima ri ni wigihaga koguo akiama dinner show nawe next week koguo ugwikirema riu utuku naguo ri ni kwarema riu turari utuku wa Sunday na ni urahoya ona tiga kuhoya yona kuhutia ugathia ukahurwo haro ire ikire ku ndikire nene na ti haro ete autuke ati ni urahurwo ngundi ni haro ya ire iragwo ahutia mundu gwaikanio wahutia mundu gwaikanio wahutia mundu gwaikanio kuguo utuku ucio wa Sunday ukirema ni tuke utuku madi ruci muthenya gutire kwina utheri kwina thitima kuguo muthenya reke tweherie muthenya ni undu wa theri na thitima utuku wa madi ukirema ukiwahurwo ringi na ndakwa thi haro ya ngundi ya heho na ya cigwatio irio utangihota kuheana ati ni cigwatio cihana atia utuku ucio wa madi naguo gukirema tuthie Tuesday riu turari uhoro wa Tuesday tugire tweherie muthenya mokire honeymoon Sunday kiroko tukire Sunday Monica
Riu Tuesday ri utuku naguo ri tondu horo wa muthenya nitukeheirie ni undu wa thitima na utheri ri riu turetera utuku ri utuku naguo wa Tuesday ri Simon thaithana Simon thaithana kugikia ugithaithanaga kithaithanaga hinya Monica no tare kundu guku tigo gitanda tu gikuo gutiri undu ungi kundu kuria ungiikaira no wikaire mwena wa kianda kana wa rugongo no gitanda koguo kahinda onoko ni muthenya no urageria onoko ni utuku ukirema riu twi muthenya wa Wednesday utuku Wednesday utuku niguo ndamwiria atiriri okorwo ti umuthi rucio rwa muthenya wa Thursday turoke kuoya maguru tucoke kuria tumire tondu ndirona bata wa gukorwo twi honeymoon na no riu hau niho ingiuga ati etikirire kuheana keki muthenya ucio utuku ucio riu na riu menye Monica keki ino uraheo utuku ucio ni keki itari ya kwiyendera mundu uyu ti kwiyendera eendera nita kumufosi wa mufosi nita kumuringiria koguo kindu gia ufoso kindu gia kuringiririo ti kwendu ungikiheana uria kwagirire koguo no ndugie ati ona muthenya ucio no ko ni keki ni yaheanirwo Simon amionie na njira iria ungiuga ati tio yabatie ungienda na gitumi kia wigue Simon akiuga maundu ta macio ni twirega kwirwo ni wa kiama ati thiini wa kihiko muthuri ni ari mabata make na mutumia ari mabata make na wa kiama ni eriga gutwira the primary ifata riria primary ria muthuri thiini wa kihiko is sex ni eriga gutwira uguo na video ni ngusuggest iri haha uguo nake mutumia is affection koguo Simon is raising a valid reason kuringana na uria mundurume obitwo now Simon ni mwarikia honeymoon ni mwoka muci. Thank you. I am imagining I could raheagwo honeymoon na niguo ukiri ku niguo ukiri urugari uria munene ucarikaga ta thandi muci ni kuo kuhererwo wega uiganie riu muci ona ni kuo riu kwaremire piu riu tuma honeymoon ri uria mundu eciragia tondu atiri mwakiuma kuu ni maundu ni maukiagira mwena uyu ungiri no njuge na njire mwiroreri ati riu muci ni kuo kwaremire piu no kiria giatumire kureme ni maundu onani tamenya kuria maumaga tondu kiria giatumaga haro iria yukaga nene ri ni ati riu ni tondu ndahikania ri riu Simon ifati gukorwo kuma yuthi-ini tondu riu ndatwika muthuri riu nyingire ciama-ini cia thuri ndigae na yuthi tondu riu yuthi ina anake na iritu matahikanitie riu niki ureka ku Simon na no njurie kiuria kiu ona no urie na riu kiuria kiu gukorwo eti ni ndi Simon ndirauma ri ni giatumire Monica ta miaka 5 uguo kana 4 kiuria kiu ona ni tondu yuragia atiriri riu ri kwa yuthi-ini ri yuthi-ini ni kanitha-ini ina guku bara turathi na maguru na egutie na anake na egutie na iritu kugika atia kogu haro ya gukorwo eti ndirauma yuthi-ini ri ni atwikire a very very much undu wa gutuma ati uhoro wa keki ukorwo ukirema ginya hende no twaingira muciini tondu warega kuma yuthi tondu ndarega kuma yuthi na ndirarega tatwire atiriri Simon nigetha tunyite thiini wa mutaratara wa kanitha wanyu wa PCA ri mundu angihikania ri ni agerio ni kuma yuthi athie gikiro kingi kana yuthi-ini no kuri andu mahikanitie na makahika ona to PCA-ini ona makanitha maria mangi mothe kuma yuthi ni kwiyendera gwaku ndungifocwo kuma yuthi ona oko etwika ni kuma miaka 15 nginya 35 no ndungifocwo ungienda kwendera guika yuthi no guikara
mahinda ma twake na miaka 30 Uguo na ndwakinyetie yo 35 yakinyetie 35 onako ni kurora miaka na kwari na couples ange mare yu kwari na couple sister yake ri ahikite mbere mena muthuri wa mahikanetie mbere na muthuri wake koguo mari yuthi-ini iyo ndirerwo Simon Uma in 2009 kuri andu arataitu onake ni amoi mahikanetie mbere mari o yuthi-ini iyo ndirerwo Simon Uma na riu ri kiria kiratuma kiria ndeigua uritu ni atiri ndiraheo reason njiganu ya kuga atiri urauma yuthi-ini tondu wa giki na giki uria ndirerwo nyume ni atiri ati tondu yuthi ina anake na iritu ngakirigwo kundu guku kwina anake na iritu kuri ona athuri kwina andu angi mahikanirie mbere itu me yuthi-ini iyo atiri Simon mundu no amurori arigwa atiriri mwahitaniria maundu ma kanitha yuthi nimo matuma kihiko kia miaka 11 githire ka kwina mathina mangi wananyitwo na muhiki twambiririe hau tondu kau niko karugano karia atumia mokaga nako ha wananyitwo na muhiki ndie ndanyitwo na muhiki ete gwatuika ete riu Simon ete no wanyitwo na muhiki ndie ndanyitwo na muhiki wanakorwo na muhiki na we deacon ndie ndakona muhiki na ate ndie deacon no njuge ndanakona arata airetu arata atumia arata athuri arata anake arata arizaga issues kogu arata acio ri ona Monica ungienda kumarace issue tondu ete tondu no watuika murata wakwa kana hihi tondu mutumia wakwa na ndina murata twina urata kana watu atukiaria na ng'ania uge ucio ni murata waku ri no race issue no ni ri ta Simon ri ndie ndakorwo na murata ete uria wiragwo ete uyu ni girlfriend yakwa kana uyu ni mai girlfriend ete utuika ete ni mukinyire handu ete ginya ni murakomania ni mureka maundu maria ma kuma kihiko-ini tiga kuimwo kekire ni maundu mariku mangi mathina mariku wanagererio kihiko-ini kiu mathina maingi muno na nikio njugire gwira athuri aria meha na athikiriria eti ndi Simon ndiukite haha kwiyanika ndukite kwiyaria maundu maria mengo-ini yakwa ndi marute tondu onoko ndi muthuri koro yakwa ti ya cuma na mbau niguo koro yakwa ni ya thakame na nyama onoko ndi muthuri no ria athuri meragwo eti athuri ni akwiyumia ni akwinyitia o uria mutumia agigerio maundu maritu ni muthuri wake noguo muthuri ona ni na mutumia ucio afiri maundu macio ni maritu na mamuiguithie ruo ginya auge ni akwiyuraga tondu andu ni atumia ingi meyuragite ni undu wa kugerio maundu ni athuri yao ruo taru no ruo Simon aiguite na muthuri ungi riria Simon agereirio maundu maritu ni mutumia wake kihiko-ini kia miaka 11 ngakorwo ete tiga eherio horo wa conjugal right iria ciragwo ni Monica nderugeire werugira niki tatuhe instance wane rugira na njuge ati nderugeire rimwe nigetha muthikiri anyite uguo nderugeire rimwe nderugeire meri ona ti 10 ni kwirugira nginya okahana ta yani undu ucio no wamenyerire ni Monica ndehurire nguo ati rimwe ti meri ti 10 ugoko gakora nguo itinahurwo kwihurira ndi nyumba na riu twenda kwaria nyumba ina mutumia wagitamba akiangirudi ni wega uguo ni wega wagitamba akiangirudi ona korwo no ACW no tungiamugweta anyway nie ngomete giti-ini Monica ta giki ginya ngona giti tari kiorire wakwa tondu turagokoma giti-ini tondu ngoma giti-ini riu njuke haria ukuritie atiriri ndirerugira niki na haria ndambirie kwirugira wega ri no njuge ri ni hindi ya 2015 tondu 20 na no njoke na thutha njugete in 2014 ndarwarire uri ukunjiraga ulcers hindi ona yari malaria ngirwara ngithie Kenyatta na mutumia wakwa niwe ni ndirathie Kenyatta no ngwire Monica ati
ndamwandikire muthenya tondu ndaiguaga uru kuma ta wiki igiri cia hitukite koguo ngimwa ni ngathi Kenyatta rucio ndaigua uguo ndiraigua ndathi wira-ini ngithie Kenyatta ndathi Kenyatta ndatithie Kenyatta kuma rucini rwa thaa 7 muthenya nginya utuku wa thaa 6 na kou thaa 6 na nuthu na ndokire kunyona oi murwaru ndi murwaru 2014 so mundu uria wokire kunyona na uria ndahurite no kwakiri na kana kanini ari muciaire nyumba we moni kareke nguri yoko ni gukua ndakuaga ni angiokire yoko oko erirwo Simon ni akua ni angiokire koguo na agikona haide okana kau kanini ri ndenda gukwira kana kau kanini ri agire nda ya mwana ucio ni ndamenyaga ena nda na majirani ndakwirire ndanjirire uria mutumia athiaga thimwo mundu wa mbere kuhurira ni muthuriwe kana boyfriend akamwira gwathi uno ni ndamenyaga na majirani na andu ati ena nda ndamuria ri no wakwirire tondu rauga majira Simon okanyonia oro majirani no wakwirire mutumia akwena ndathiete gucera kwa murata wakwa no murata wa ni murata witu ithuĩ ta family ndathi gucera kuu uria andu tondu ikarite miaka iri ndaikitio no njuge ni ndaikitio box ngakiro twambe tu enjoy maisha ma miaka iri no riu ningi agia nda miaka-ini iri ndamjirire ena nda ni ndathi gucera kwa murata ucio ri murata ucio wakwa kijenere Simon mukwenda mute maguru ngunia riu hau niho mutumia wake augire atiriri mautite maguru ngunia muno ona mutumia wake ni aranjire ni murito na we ndwirwo ni ndaigwirire hau ni ugwitwa nduna makanigetha ndu akimenyekane ndwirizwo ndeto ici riu ni ona ndahania ta itanaigua wega no riu ni tondu riu twi handu riu ona ungenda kwa kuigua wega no ukuigua no ona ungenda kwa kuigua wega ri no ukuigua ati mundu uyu ena nda no we ndui we Monica wina nda no muthuri waku ndoye wina nda kana wi muritu na ni njui ndinayo ona ni uthimitwo ona ni njirite mundu ungi ona ni wirite mundu tondu ni ngwenda gukwira atiriri our best couple mutumia ni tuonanie nake akinjira atiriri muthoni ri ni akwirite ni muritu wainuka wa muriria atia koguo kuga atiriri ni erite nginya best couple ni muritu no wenda kwira no riu ni ndanjirite na twi nyumba imwe anwe mwene ndeno na ni ndikani kirago kiro toti ni mwene kari ni mwene sawa no riu reke twi mwene ni mwene no riu ndikiui riu ndamuria ri akinjira ati ndenda gukwi kwira to no nyende gu confirm atiri kinya clinic citu cia iria cierago cia clinic cia mutumia ena ndari twambiriirie tucereirwo kana ambiriirie acereirwo tondu riu ni ndamenya na hindi yo ingi ni agaguthie nyika riu ni kumutwara koguo twambiriirie tucereirwo ambiriirie acereirwo okay haya ni ukunjirite ni weruagira nderugagira kuma 2015 na hau niho ndambĩirie kwĩrugira muno tondu ni ndanyitirwo ni nyamu cietagwo asas stress iria ci nyumba na haha niho athuri aingi marakwira na nekio nie njugite ndigukua werugira niki nderugira ni tondu riri asas ni cia haica ni cia kona kanyamu getagwo H pylori na Monica wathi thibitari watuika wina asas na H pylori wiragwo ni ndagitari wainuka ndukarie kindu giothe kina acid acid ne kuga thukuma waru maundu indo wahingitwo indo nyingi ni ndahingirwo koguo ndoka mucii ri uhoro ucio ndakirwo ni ndagitari na ndoka nginya na ndawa cia asa na ndoka na ndawa cia H pylori ngimwira uhoro ucio ngimwira watua kuruga kinari oko ni thukuma oko ni ngimora kiruga ri reke tukiuge ni ngimara ruga na thukuma ri waruga thukuma ri nie ndi Simon ri wakindugira ga kabici kando tondu uguo niguo ndagitari anjira na inywe mukaria thukuma cia na inywe mukaria thukuma riu Simon arerugira ha hindi ya ndoka mucii ndakora kwina ngima
na thukuma iria itarĩaga Simon arerugira riria ndamuria atiriri ni ndirakwirire ndiraria thukuma gucokia kuria acokia ni atiriri nie ndingiruga mariko meri batige Simon wa mwega ni wa mugwira gwatia cira wa muruo cirota wa mwega kana uria gukiragwo ni urenda kurugirwo ciaku nima na wi murwaru nima na ni wagirwo ni kurugirwo ciaku ni urathukuma nyumba eno ni uragura irio nyumba eno thiini wa miaka 8 iria tuikarite na muthoni tondu miaka 8 niguo tuikarite nake nyumba miaka eno ingi 3 ni kwiruta erutire agithia akiikaria ri riu miaka 8 ri muthoni ndagiuga ati ni athukumire ati anandikwo wira ni nyumba ni shukuru ni kila kitu uguo na irio ici araruga akauga ndangihagira ingi no uyo gurite ona no iguria ndacokia ati auga ndangiruga mariko meri no ndanamberia atiriri ati wagire kundigira mbeca niki kugo ti mbeca gutari ati niguo auge atiriri kana njuge atiriri ati anjirire aregire kuruga tondu gutiari na kabici kana gutie na mbeca cia kugura kabici riu nie ndegikaga atiriri ni undu wa guthura inegene na guthura haro Monica hau haituri ni hai na nduka hau kianda ndagithiaga kigura matumbi meri goka ngaruga gakiria na ngima aikarite hau akwiroreire ona riu ndakunderera riu ni guthi akuya mwana mathie toro Mutumia angirudi Mutumia wa ngirudi furu meba Ucio rokere Nguo kamwira thiete wira riu ri hau tukiuma horo waku riu kuruga nyita kuruga ni wona haria kwa gitumi kiambiririe ati kuma 2015 na nie ndurite nie mbeca Monica iria ndumirite na thibitari no njugi ati ni ndumirite kiutangiri 200 ugo na thibitari ni gukorwo ati hetwo stress ni mundu to a point ya kwenda kwinina na mundu arakwe stress enyika arahe stress tondu ni kwina mundu ungi me hamwe makanyitanira makwe stress me hamwe tugoka hau tuthi na mutaratara Nguo nacio rehurira okay of course ungi akurugirwo ona Nguo riu ndu riu ndirehurira tondu no akimenya riu ni turakinya handu tukahengicana na riu mundu uyu ni andu aria matenda akwirwo na no njuge ni andu aria matenda akwirwo ugu itagwitigira ni andu aria matenda akwirwo na ni andu aria menda uko onio maugaga oko mwena wake nduguko na favor ri ni mwahitania ndagukwariria na no nyende kuga tondu ni twari kiama-ini kia young couple akiuma na agithie na andu young couple ni moe ete nginya gwitu guthi gicagi ta young couple ya andu aire gwitu mucii ta bashara atariho na ni kwanyu mwathie na ni gwitu twathie na ni kia young couples na ni kia young couple yo yokaga mutumia na muthui na ciana ciake no Simon twathire gwitu gicagi kuona aciari tondu ni guthi kuona aciari de bashara itai na mwana no itai na mutumia wa matiga nyumba maregire guthie marega guthie tondu gitumi ni riri kai wari na muhiki hau young couple ni we Simon ona ndiye na muhiki tondu wake igwa ndikia young couple koguo muthu o mundu na mutumia wake na mundu na muthuri wake ni ngwenda gukwira Monica undu ungi ni atiriri wa ukumakania miaka-ini ino iri twikarite nake ni twathire muci akiura kwanyu muci gwitu gicagi akiura uria kwiragwo mundu ni ora ni gucaria uracaria wa kwi report borithi agithie ku wekite atiriri twathi muci uria andu mathia gucera muthui na mutumia muci ri kwanyu riu gwitu ri we endaga gukira thaa 4 na ndukamwite wamwita ni ukumwira kana ni mugunda urenda athia karime kana niki riu nginya aciari ni mamenyete atiriri okiraga 4
especially shosho witu mami witu na shosho witu mamwetagira agokira nigetha makamusaf thainya makamusaf chai na breakfast ona ni akoragwo hiuhiru kinya mai magwithamba ala ari nada hidio ndari nada hindi no hindi twa enjoy maisha no ni muhiki we ni muhiki we ni muhiki mweru muhiki mweru no nginya agetungatwo kwoguo ri muthenya uyu wa kurekire atia riria okirire ri thainya ri okira guti agikora tondu yakinya thainya ri thainya na kuota ri tondu okirite niguo cucu mauga na mamire maugaga cucu agithie mugunda gwetha twaru twa ranji nake mami akimwira atiriri reke nani tondu kuria mami ikaga na kuria cucu ikaga ni tofauti mami akimwira reke nani ingire mucere njuke tutukanie tuge ki mucere kwoguo riria muhiki mweru okirire thainya na kuota ri ayekora gutari mundu ri punishment iria eciririe angimahe ri ni kura reke ngure Monica mukimwetha twetha mundu twetha mundu na ni urata gwetha mundu gicagi na andu agicagi ni moyo uguo twethire mundu tuonaga mundu na kuu thainyanya na haria twamuonire ona ndigwiciria tutieciragia handu hau no hakohe na mundu na aikarite thi handu kihuruka-ini twamuria kiuga atiriri twina murata ungi wakwa wakine wakwa akiuga ati okire kwirorera ngari riu ri toko gwitu orite twathire kwa sister yake kuria hikite mwena wa Nyeri twina ithui sister ciake ciothe na athuri aria mahikanitie kwa sister ciake athuri aria mahikitie sister ciake tugithi gucera Nyeri kwa sister yake kuria hikite twakinya Nyeri ri tukirana atiri turi athuri twike shopping na tugayane budget ya shopping no ni twagayana data Simon ri to ni ngoragwo na roho wa ciana ri ngiuga atiri ni ngwikira ciana shopping iria twina cio haha kinya iria ingi tugukora kuria gicagi shopping iyo niyo ya murakaririe na shopping iyo ni ndirikanaga wega yari ya ciringi 500 augire atiriri ndireyonania kiu nikio kiuge kiratumirire niki kiratuma ndiyonanie kwoguo ri after tuma supermarket tondu tumite okiroko tukirana atiriri ntuigire ka hoteli-ini gaka tunywe cai tucoke twike ate tukure tondu twena ngari itu hau niho ningi orire akiura Nyeri twathungukai kumwetha twathungukire Nyeri hakuhi ningi tuthie tutai nake tondu riu ni akiagire twamuonire handu aikarite stage uguo riu ningi ni kwira agithia githethwo ni sister yake ainuke muinuke ngari-ini kwoguo no maundu mamwe maingi maria wanonio maria ngereire maritu na ni maingi maritu na Monica konda tubo kumauga ha mati no makuire mathaa ta 5 maundu maria ngereire data Simon na nekio njuge ndiukire ha kwianika no ndukire ha kwiaria njugete ngereirio maundu ni mundu agatuma ati nginya Monica ndagwire mugunda mwena wa Elba ngigwira mami witu mugunda ndimwakire ngiremwo ni kumwakira kumwikira ona mugunda ucio to ndaguraga na fegi yanjititie taito kwoguo ngithingiaria na andu a mugunda makenjira mugunda makuhe taito uke twike niwe gukurugamira mahe taito besha cia mugunda cia fegi ndiaheire besha undu uria umuthi ndiracokeria Ngai ngatho tondu besha icio ni ciagire kuma tondu ko ni ciaumire ingiagurire mundu machini tondu enda machini ya Nguo ya gutuma no kuringana uria nyonete ingieteithirie na andu angi no tini riu kuga atiri Monica ndenda muthikiria na mwiroreri acuthirie ati to maundu macio eti ndauga ngereire mauko conjugal na maundu macio mangi ngereire maundu maingi maka affect to nie mwenyewe maka affect ginya community na mucie witu ati ndaremirwo ginya gwakira mami witu tondu wa gutura thibitari kuma 2016
Ni stress na H payroll na evidence ya uria ndurite thibitari matathi mothe ndinamo ni tondu wa ukoro uratumira mbeca no chance ingiaga ya gwakira mami witu uria ndurite nyendete muno kumuiga maisha maria merago eti no wige mami wanyu maisha mega. Okay, Simon aborugame hanini tu. Reke twambe tuthie break hanini tu no tondu ni unjerire wi deacon wa kanitha wa PCA. No nyende kumenya kana maundu maya mwana ikarathi mukamaririria. No reke twambe turugame hanini tu. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. That's powerful testimony to how we operate. I would not consider buying land from anyone else other than AMG Realtors because they have given me peace of mind. Buying land with AMG was straightforward and honest. They deliver what they promise. Owning this land is a dream of a lifetime come true. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. Getting a title deed in 60 days is a tall order. Indeed, it's a tall order. I got it in time before even the 60 days matured. AMG couriered the title deed from Kenya to Atlanta within a couple of days. Their service is top-notch. Thank you, AMG. Thank you, AMG. AMG Realtors, your land, your future. Turenda gucoka thini wa gicunji gitu gia gatatu. Simon Kariuki niwe tunyitite ugeni na Simon ni wagweta horo wa kwirugira no rerugira tondu kwina irio irarugwo utagirire gukorwo kiria uragweta horo wa gukoma gitiini na no urihaga nyumba iyo andu kire mumiriria haya na ni uragweta horo wigie kwihurira nguo. Yes. Uragweta horo wigie kuimo your rights maundu macio mothe. Now, mbere ya tuthiete kanitha-ini ri mutumia uyu waku wana mwikuira na gukorwo na mundu ungi no njuge ndi ndamwikuira gukorwo na mundu ungi no riu no njuge atiriri riu ni ndimukwiire niki gukorwo na mundu ungi tondu ni ndiracokire kumenya ati hai na mundu mari nake uria mateithanagia nake kuga atiri ndenda kuga atiri kwi mundu mari nake kiwendo-ini netha muthikiria nyite wega kiwendo-ini ete nginya gwakwa tuhikanitie nake ri mundu ucio ni mari nake kiwendo-ini na no korwo nikio gitumi ndurite bara itari na umithio nyariragwo ni gukorwo we first oko ni uhoro wa kiwendo wa conjugal right we ni arekenia we ni aratoshereka oko ni uhoro wa ukona peace thini wa mucii ni aramiona ona oko ndamiona hari Simon ri hari mundu ungi uramuhe mundu uria njokete kumenya eti mari ndugu-ini ona tutahikanite no haria aremirwo kunjira atiriri that you are not my type. Aya wamenyera ku uhoro ucio wothe Monica ri ndaumenyera thini wa account-ini ya Facebook na njire muthikiriria atiriri ndungi accuse mundu thini wa Facebook utari na evidence enough no nginya ukorwo na evidence enough tondu Facebook ni platform ya andu othe thini wa thi koguo no nginya ukorwo na enough evidence ya kuga eti mundu uyu ri ni ari na mundu ungi
na tondu ni unyonirie message icio na ni thomire ciothe ri na nginya uria mana postanira na magacokanĩria hau Facebook-inĩ ri yes wanamuria ndeto ici na wamuria kwirire ate no njuge ati ndamuria Monica nginya umuthi turaria nawe nginya umuthi ndi haha metha-inĩ ya Kagoni ndire nderwo ati ona uria mundu ugaga mundu ucio ni murata ndire nderwo undu uria ekite munene muno wa na kiria gitumite ona njigwe ndakarite na ngaigwa ndituhirwo muno ati ndamuria ucio no thini wa account iyo no ucio metanaga sweetheart no ucio metanaga honey no ucio metanaga dia no ucio metanaga mai ginya Monica no message ona ndunathoma ciothe ingi ni ciathoni ona citibatie gukorwo ci Facebook-inĩ kundu marenda na moke mahihinyane ndiwe kana ihwa mahihinyanaga kundu marenda na moke imekenie message icio ndina cio ciothe na no nyende kwira nginya muthikerie ati andu aya mathakire karata kari kega muno hindi ya muthoni twaikaranagia nake mathakire karata eti gutire mundu ungiamenyire ona nie ndingiamenyire ona arata ake matingiamenyire tondu account ya mwanake iri ona muthoni tu peke yake murata na ya muthoni iri ona mwanake peke yake murata kuma na nja na mwanake mwiritu kuma na nja koguo andu ona no kwahoteka arata muthoni na arata aria akwa twina na muthoni matiwi mwanake uyu kwahoteka gukorwo andu a muthoni matiwi mwanake uyu tondu iyo ni thiri yao eri no riu ri message iria uthomire ri ni imwe nini ciiria maundu maria maturite mekite niguonirie message Monica ya 2014 April 2014 April hindi yo twa mwana witu ai na mwaka omwe hindi yo twari kihiko-ini miaka 3 na kuota mundu uyu maturite nake kuga atiriri ndurite nduite bara ya kihiko ita na successful tondu wa gukorwo ati kwina mundu ungi wina hau rungu wina hau thutha wa muthoni uramu maranyitanira na nikio ndurite ndwira nginya kurwara nginya ki na muthoni nginya ona ndarwara nginya ni ndakwirete andigire 2018 ndi murwaru akindiganiria ndi murwaru hakwi gukua akiuma gwakwa agithie 2014 yo ndakwira ndari murwaru gukua na ndokire thibitari Kenyatta eno kuma githura nginya Kenyatta ni tacigithate na ndokire 2015 Kenyatta kunyona ndi murwaru hakwi gukua na Simon Ngurie wanatwara ndeto ici kanitha-inĩ kuri atungatĩri kana kuri kiama kana kuri best couple kana kuri aciari uhoro uyu ukiarĩrĩrio ni andu outside you gukioneke no wina mahitia maundu macio mothe Monica ne twikite na enda cia mukinyi no de macokerie ngatho muno na ngweciria no moke haha mauge ati ni mageretie anetwo ona tirita rimwe ni elders negwenda gukuheto auma gwakwa 2018 tondu we ni mutumia wa Umasgid na ni member ni full member wa kanitha na nie ndi ndiko ni kanitha ndi ya kinya handu ikauga horo wa divorce yaragio horo wa gucokaniriria 2018 ni etirwo ni elders rita ria mbere akiaguka na nwamenya mucemanio wa elders ya muki a PCA ni mucemanio munene muno akiaguka rita ria mbere matianogire makibanga ongi atiriri agitwa kirwo mugoka muthenya muna akirega guka ni akuheana gitumi kuri elders augire atiriri tondu niguo augire okire akora ni me mucemanio-ini na uma na mwana acoka no ni okite ndokite to ndari kuo na ndokite na nginya riu message iria ciokete cikarumira hari nie ri ni cironania na no ona no de cinengere enda cia mukinyi ndimere atiriri uyu wa muiye ni okite ino message augire ndangiuka koguo ndokire maibanga mucemanio wa mbere ndokire maibanga wa keri ndokire hana hau niho enda maugire atiriri ekiandu amaheo break na riu njuge atiriri tutakinyite kuri elders ri
andu mamba guthi kuri young couple ni acio ni andu wa mbere koguo no njuge young couple aitu arugamiri aitu ri mageretie best couple best couple aitu mageretie gutucokaniria nginya onao makinya handu makauga makanoga tugetha arata hihi aria ngicaria na ndikuga ati twamethaga ati ni tondu ithuere tutingihota gwicokaniria kana kwaria twamethaga ni tondu wa riri mundu umwe ena mundu uramubaki na haha thutha koguo na twacokaniria nake ri tutingikinyaniria tutinginyitana tondu nie ndinyika no riu ni njokete kumenya atiri kwai na mundu ungi mari nake mundu uria nguga mundu rume uria maturite nake na no athome Monica no athome message nginya ingi cia thoni fiu ndanyita wanyita Simon 2018 niguo rauga aumire agithie tiwe wa muingatire ti ndamuingatire ni atia gwathire nigetha atuike nioya mirigo athie oire 2018 ndonete a chance ya guthi buri wa Qatar rita ria mbere agicoka na no athoma message ati ndathire Qatar rita ria mbere tariki 3 no athoma message ciao marieri uria makenanire na chat cia hinya muno handu hau uria marera maundu mothe ndacoka ri in 2018 yo December kwa nedirikana kwari mweri ni wa 11 sister yake ni okire to ndacokie mweri wa 10 tondu ndathiete na njira tari njega ndacokie mweri wa 10 ndacoka ri sister yake ni okire gucera gwitu na ngimukora ndamukora ri ngimugeithia tukiaria horo wa mucii gicoka na tugitigana na ni ngithie ngikoma tukirokanira muthenya uyu ngithie wira na gicoka ngimukora na tukiaria uria gwatinda na tugikoma muthenya uyu ngiri riu wa gatatu ri gicoka kuma wira-ini ri niguo ndakorire atari kuo na guthukia muno ri ndakorire gutari mwana nyathire na mwana guthi na mwana Monica ti undu munene undu uria wari munene ni atiriri ona nginya ka message gakwirwo atiriri mwana ni athire ni athie na tatawe ono tukiuge atiriri gitio tukiuge ni gitio kana hihi tutiguanaga tutiaranagiria ni aiko ni ari mukunjia na kanua ni angianyandikire ka message ajire atiriri mwana ni athina tata wao riu ni undu wa kuririkana maundu maria ngereirio miaka 8 tondu riu ni handu ha miaka 8 ri marakara makiuka na matiokire ete ngimuhura matiokire ete ngimugutha matiokire ete ngimuingata ndamwirire atiriri nikio wiguaga andu ni maguthagwo maundu manene moru magekika ona ndatumire iki kiugo hihi ingiuga gitiari kiega muno no ni tondu wa maraka njuge ati ndamwirire nikio mundu hihi aguthagwo na no oragwo uguo niguo ndaugire nie ndita Simon ko ndi kwenda uguo niguo ndaugire tiundu eti mwega uguo wa kuga no njuge ndaugire uguo tondu wa gutamia kena na maundu maria maraka ni haria heragwo eti makinyire gaturu ni haria hera uri makinyire gaturu kohoro riu ni kuma marauma ngiuga uguo ndauga uguo ri undu uria ekire ni atiriri athiri akirara wa sister yake no ni ngwenda gukura eti ucio kiu tikio kiari gitumi message cia 2018 iria marite na mundu uyu ri ni cirona ni atiriri eti ni mabangite ni maritie ni mona ni kwai na mubango uria tu angika kiundu ndakare kurakara kuu gwakwa atika as opportunity ya kuma gutwike auma ni tondu ni ndamwira undu fulani kana ndamuhura no iyo ti reason tondu message cia 2018 ni cirona ni wega eti mai na mubango mwega muno wa uria kuma gwakwa na athie koguo ndenda kuga atiriri akiumire gwakwa ti tondu wa haro ti tondu wake iyo ni reason eti tondu ndaraka ndamwira oguo ri aithie akiraga gwa sister yake muthenya uyu ungi agita sister yake na agita brother yakwa agiuka
tukiaria horo ucio no nie ngira brother yakwa ate nie kuringa riu na haya tukinyanetie na muthoni na ngira sister yake oro uguo nie ni ngwetha athuri njokie muthoni kwao tondu riu haria tukinyanetie this is too much. I have suffered, I have gone through hell, I have maundu maria maigi ona tutingi gweta ni ngereire ruo-ini runene ruria athuri aingi magereire no matiahota kwiyaria njukite kwiyaria riu ni wethire athuri ndiethire athuri gitumi kia nje gwetha athuri ri ni twacokire uhoro ucio tukiwaria kwa young couple kwa best couple na tukinina uhoro ucio Monica twanina uhoro ucio na tondu gutie na best couple no maugi atiri twathire kwao na tukiuma turi arata tukiuga atiriri reke twambe tuhudi maundu macio ma gwetha athuri tondu Simon ri thiini wa 2018 ri ni athiaga Kenyatta ni ari na operation ekagwo Kenyatta tariki 2 December ni ndari na operation dekagirwo Kenyatta iria riu hau niho ndirakwira ati muthoni athire akindiga ndi murwaru itakwihota so mauma kwa best couple muiguanite ri mwacoka nyumba ri na twahamba nduthi imwe ti nduthi igiri imwe ona rucini ni ndaroka kumba na ndatiga nginya mbeca cia kina ki no ndathi Kenyatta riu tondu riu hindio twaragia kwari twakuhagiria December ri ndathi Kenyatta tariki 2 tondu ndakirwo operation tariki 2 ri tariki 5 muthoni niguo oire ndokire nyumba ngikora muthoni ni oire nguo cio ni oire yani ni oire indo ciothe na athie akorio nyumba kiberi ni ona ndambie kuigwo kana gwakwa ndaingira kana kwene ndambie gucoka thutha ngirwa kana murango ndahitia indo iria ndakoire no iria ndai nacio tutahikanĩtie we mwanake ndi mwanake koguo ri kumagia na hau riu niho riu gukwiraga thiini wa 2019 athuri ni magerie kila kitu kumucokanĩria gukirema no niguo ndauga kurema guku guothe guti muthoni ti ati ni kurema kwaremire ni tondu kwai na mundu backup hau ni twanyita Simon backup na niho ngwenda muthikiri ati ithui andu aria matui tondu ni tuikaine andu ni matui andu no mari uhoro witu muno no njuge kuwa kuremwo gwa kihiko gitu kana kugwo gwa kihiko gitu ri ti tondu wa Simon eti tondu ndaremirwo ni ndai muthuri utari responsible kana hihi muthoni ete tutiaranagiria ni tondu ni kwina mundu ungi wari na hau thutha kando mari ndugu kuma tene na riu mokite maka make public andu othe mamenye atiriri Simon ni uragweta muno ni wagweta maundu maku maria wahitiirio namo na tondari haha kwiyuga ri riria muguthie macira kwa best couple riria muguthie macira kuri young couples we akuorotagira ki auga thina waku niki auga thina wakwa ni communication ndumwaragiria na niguo riu gakiuria atiri Monica taru ni turaria nawe kwa communication igikorwo ijuru atiriri aiko ni urajuria kiuria ngagucokeria aiko ni uranyandikia message thimu-ini ngagucokeria iyo niyo ndurajariria na hau ni ona tutiahitanagia na muthoni ni kio ndirenda muthikiria anyite tutiahitanagia na muthoni maundu maria meragwo ma kihiko eti andu mahitanagia ni tondu uko kurituhite eti gutingia rika ringi nego kuhe hindi imwe eti ni kwina andu metagwo young couple mokire gwitu riu arume young couple magiuka tondu kuri andu amwe ni maremirwo riu aya mokite ni tondu ni maiguite na ni very unfortunate eti gukorwo uhoro wanyu wa muci ni uraiguika na nja na gutiri kindu kiu tondu inyu no mwote gwicokaniria no riu ri tondu hena mundu ungi ringi nie njuge ndetwe nie hena mundu ungi wi thutha wakwa koguo ona twaniria na muthoni ta mutumia ri ngaga kumuona tondu he mundu ungi urenda ura benefit kihiko-ini kiu koguo acio young couple magiuka tukiaria na twaririirie maundu jenu na maundu maria magitucokaniria na no njuge matigire geithania matigire twahangana uguo ta muthuri na mutumia na magithi ngimaumagaria ngicoka nyumba
kwa muthoni ikarire gite ta giki jikarire na riu ni twambia kwaria akeje maundu macio werwo macio ni maana kuu ti maguku koguo ni kuga atiriri kwaria kuu guothe ri kwari gwa buri na muke wacoka irima-ini riria mwari o thina uria twari naguo ira ri kana thina uria twari naguo mieri iri mithiru ri noho twacoka no cio niguo thina uria ukoretwo na gutuika ati kuri mundu wi handu uturite ubenefitite kihiko-ini giki nigetha hihi njeherere kihiko giki ngue kana nyume kihiko-ini giki muthoni atigwo andu makiuga ati Simon ni aremirwo ni kihiko we atigwe mutumia wa Ngiro ndimwihokeku na muthingu no andu matiwe ati riu njukite njugete andu koro ndakuo muthi andu mangiuga muthoni wa Simon no matiwe ati muthoni ni ari njira ingi iria matamu iria turite anyaririte nayo tondu wa ukoro muthoni ni ari na mundu ungi handu Simon reke ngurie kiuria itoragia atumia kana njuragia mutumia na ngukuria tondu wi muthuri muthi wi muthoni anginyiha oke gwaku no umucokie or rather no umwamukire to tu wa muingatite koguo ndikuhuthira no umucokie no umwamukire korwo ni ndamuririe akinjokeria ucio no metanaga sweetheart metanaga maundu mekaraga metanaga na mageka maundu maritu maria riu mepa ona matire riu matire hitho-ini me public-ini ri hindi o ndamuririe ko ni anjokeirie na njira njega akinjire uyu etagwo ng'ania ona ni murata wakwa uria mundu angiwa ni murata na tutikoragwo ndu kana ko ni tukoragwo ri tutithiete ugu maundu ta macio hindi o no kiuria kiu auga ri no njuge koro riu hindi anjokeirie na njira iyo ri no ndimwitikire but Monica ne kuga very unfortunate ete nginya umuthi turari uhoro wa mundu ndamuririe uyu no na nginya umuthi twi haha ndari anjira ete ni murata etagwo ni murata wakwa kana no ona uria kire muno ri ndona kwandikire shauri yako ona acokete akanjuria atiriri wewe ni nani wanjuria wewe unaniuliza maswali kama nani riu uje mundu twekire naye kihiko twina certificate nake twina mwana nake tuikaite nake no riu tondu ndamuria ni ndaikihiga borithi ri ni ndamuria uyu no ri riu nginya ni arigwo ni nie riu arenda ndimutaririe nie ndiu roria wiu aranjuria atiriri unaniuliza maswali kama nani riu arendete riu ndiyarie ndimwire nie niu na no athoma uria ugite mwira atiriri eti mimi ni baba ya mtoto wako riu ngikinyihia nginyihie ndinyihie ndikibucokerie kiuria giki arake nigetha akinjokerie uyu no akinjira ati kuna tofauti ya baba na bibi kuna tofauti ya baba na bibi how do you kwenda hihi uria muthikiria ngioya uria tondu message ucio na ni message nyingi ciihoi uria muthikiria angioya kiugo kiu after damuria uyu ni nani akanjuria ati wewe unaniuliza maswali kama nani ndamucokeria akinjuria kuna tofauti ya baba na bibi riu no njugie atiriri no ndimucokie angikorwo ni enyihirie na akinjokeria no riu tondu gutiakinyire hau ri uhoro ni muitiru uhoro ucio ri ni muthiru na ugathira no ugathira ona riu kindu kiria ndirahoya ko andu aria moyo uhoro wa mawatho ri na andu aria mafuataga mawatho ri no andu aria moyo uria guthiaga ri ni uhoro wa divorce ikoragwo cihana ati na cithiaga atia no nyende guteithĩrĩria uguo tondu nigetha riri Monica nigetha nie ndita Simon he andu aya freedom methi na mbere tondu riu ningi guthukia muno ani blockire Facebook nigetha dikone chat ciao akini block koguo ndingimuona
no ingĩoya thimũ yaku Monica nĩ nguona ũrĩa mathiaga na mbere ko ndenda kwĩra mũthikĩria atĩ thimũ-ino ndingĩmuona no ingĩoya thimũ ya Monica nĩ ngũmuona na nyone chat ciao nĩ ndanyita Simon no anyita haya tukĩrĩkĩrĩria Simon he kĩũria ingĩenda kũũria nĩ mwagĩte mwana wa kahĩĩ mwana ũyũ ndarĩ na mahĩtia in all this mwana ũyũ nĩ arabatara gũthoma nĩ arabatara kũrĩa nĩ arabatara kwĩhumba nĩ arabatara kandi yake ya NHIF ĩgakoragwo ĩrĩ ndĩhe maũndũ mabataro ma mwana waku watumia aingĩ mokaga haha kũrĩra mangĩonanio na lawyer atĩ matware athuri ao gwa ciana kana athuri ao mafoswo kũrutaga child upkeep when wĩharĩirie kũrera mwana waku kana onake gũthĩnĩkĩra thĩinĩ wa gĩthagathago-inĩ gĩkĩ mwana ũyũ ndarĩ na mahĩtia thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ Monica na gũtirĩ handũ ona ena mahĩtia koguo mwana nĩ waku ndingĩmũingĩria thĩna-inĩ wakwa na nyina koguo maũndũ marĩa mwana ekagĩrwo nĩ mũthuri nĩ baba wao as long as mwana ũcio nĩ wakwa niĩ ndĩta Simon onokorwo tũtigũkorwo tondũ haha ndĩraria rĩu ndĩta onokorwo tũtigũkorwo na mamu wao mwana ũcio tondũ mawatho nĩ marĩ maũndũ marĩa maheanaga etĩ ona mũtiganĩte no mũrere mwana no ũthomithie mwana wĩ mũthuri wĩ kũraihu ũguo koguo mwana ũcio no wakwa rĩu na ndarĩ atiga koguo maũndũ marĩa mekagĩrwo mwana niĩ ndĩta Simon ndĩ ready kũmeka na gũthiĩ na mbere kũmeka ona nĩ kwendera mwana ũcio maũndũ mega ma rĩu na ma thutha-inĩ wow thank you so much Simon nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩenda kwaria no ndĩ na manĩwe itũrũra marĩa ũkũiguaga magĩkũhihinya ta marĩa mekũhanaga ta mahira maracina gũcina na nĩ thengio nĩ kuonia athuri no meyarie ona waga gũka haha metha-inĩ ya Kagoni thiĩ handũ ũngĩikara thĩ na mũndũ wĩyarie thĩna nĩ gũkira kũu mũciĩ-inĩ na Simon thank you nĩ ũndũ wa ũcamba ũcio na gũkĩonia athuri o ũguo ndauga he bata kwĩyaria nĩ hotete gũthiĩ na mbere have you moved on kana no wende counseling or something have you moved on no njuge no nyende andũ mandeithie nĩ ũndũ wa kwenda gũthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ kũhe andũ aya freedom mathiĩ na mbere rĩu meke maũndũ mao niĩ itakũmeciria tondũ rĩrĩa kwĩna certificate na ndĩreciria atĩ mũndũ ũyũ harĩa tumanĩtie rĩ ndĩta Simon ndĩrahinyĩrĩka no nyende andũ mandeithie move on nĩ kuga atĩ gũthiĩ magoti-inĩ file a divorce aya Simon tukĩrĩkĩrĩria hihi ruo rwa ndigano rũtuĩkaga nĩ ta ruo rwa gũkuĩrwo to nĩ loss nĩ ũhotete gũkinyũkia makinya ma gũthiĩ makwambĩrĩria kwĩĩtĩkĩra atĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩthirĩte nĩ ũkũgerera that process of divorce ũguo no njuge Monica nĩ atĩ o toguo auga atĩ process ya ndigano na ĩkĩo nginya Biblia yuga atĩ Ngai nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia tondũ Ngai nĩ amenya ndigano ya mũtumia ti kĩndũ raithi kuo no njuge atĩ ti kaũndũ kahũthũ ndikwendete njũke haha njuge atĩ rĩu atĩ nĩ kaũndũ kahũthũ gũtigana ona rĩngĩ ti kaũndũ ga gũkorwo ge kahũthũ ati kaũndũ katiruo rwa mũthenya ũmwe na tiruo rwa mũthenya ũmwe kana mwaka ũmwe no nyende kuga atĩ that rĩrĩa ndĩrathiĩ rĩu ndoka rĩu haha njũkĩte kwaria kũu ndaria ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa mothe ngereire rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ngũthiĩ ngĩhonaga tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmĩte njũke haha ndĩyarie nĩgetha maũndũ marĩa nguĩte maritũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere thiĩ ngĩhonaga tondũ ndakira namo ndahota gwĩkora ndĩ thĩna-inĩ hihi wa gĩkuũ kana ndĩ thĩna-inĩ hihi wa mũrimũ na makĩria ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo
ya SARS na H pylori god na thina makiria no riu ndeyaria Monica riu kuma haha ndina mwihoko ati ni nguthii ngihonaga. Haya, hihi no wende gukorwo kiaraniria na mundu gwitu Simon okumuhe mutaro kumwe encourage maundu ta macio no wende kuhurirwo thimu kana ungienda andu mundu kwenda gukwariria ukinyire atia? Mundu ungienda kunginyira na kuhe mataro na kuhe advice no njuge ati namba yako ya thimu ni 0798 431 096 0798 431 096 na njokie ngatho muno ni undu wa kuheo platform ino ya Metha ya Kagoni twanirie na Kagoni na ndiiturure na njuge ati ndigwitikira gukwira undu-ini ndiarie na nigetha kuma hau Ngai eke wendi wake. Amen. Thank you Simon oringi na mwiroreri ni ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na hiwi mundurume wi hau na no wende kwaraniria na ithue no wende kugayana na ithue rugano rwaku namba ya Metha ya Kagoni ni weno tukwandikire haha uguo na to mundurume tuona mutumia rugano ruria wina ruo na no wende gushare na ithue. This is our number. Please like of this video ko like ku ni gukundeithia handu hanene muno kuhinya tuka like kauonaga hau kaikarite uguo uhinye tu how you click ni gakundeithia handu hanene muno na oroho subscribe and remember watho wa mbere the first rule thini wa community ya Metha ya Kagoni twandikaga comments ciri na gitio haha tutiukaga ku cyberbully mundu haha tutiukaga kumenithiriria mundu haha tutiukaga kuonania uria twi irumi gukira aria angi no haha tukaga because we are mature enough, we want to learn, we want to listen, turenda kutwika encouraged na tutiukaga haha gukuithia andu mitharaba kana kumatwira cira. So your comment no ginyagia ikorwo iri very respectful na ngithoma comment yaku nyone ndiri na gitio no kuruta ndutaga tondu ucio niguo watho na mbemwe wa Metha ya Kagoni. Andu aya magereire moritu maya mothe ni andu ta ithue na ni nyendaga wikire iratu-ini cia mundu ucio wi uri atiriri korwo ni ndaheana rugano ta ruu ri ingienda andu mayuki atia ingienda manume manyumiririe mahoere kana ingienda majike atia uria we ungienda gwikwo wikeguo na nikio I always insist that your comments must be very respectful. Thank you. Nego cagura Metha ya Kagoni. Njitagwo Monica Kagoni. Ugie na ihinda riega.